Okay, tamuno nditondo ore mukoretwo mukionio no tareke tumureke horo wigie uteti uri urathie na mbere kwa hinda riri ni tondo ironeka tari siasa cia aya naya ona ti horo wigie mirutire ya wira na ringi ukaigwa nginya andu moiga atiriri kihukanio ndiraigwa ta kimwena muna koguo na mutongoria o wothe ri araruga kuri araigwa kwina kihukanio uteti ucio gwati waguo ni uriku tungethie naguo 2022 hao ni wakwa thengio muno bwana Maina utetire twinaguo thaa ici ni wa ateti makibanga na mwena uria hihi mundu ararora akonanga haha no ngoro nugamite wega kana no makorwo mari mwena uyu no ndenda kuga atiriri o uria njugire kiambiriria muthomi mugi aikagia ritho kabere akona kana hega tithio kana karikiro tungigatuika ni tugakinya 2022 tugayukanite uguo tugayukate ta nyumba ya Kirimari kana tandu ametagwo Kirimari ni tugakorwo twina gwati munene muno tondu tari ugithi horo wa ngwataniro ri iria cio ciragwataniro turauga atiriri ona gutire mundu urerwo ati we uma hari uri kana tari unde tuingirigwo tukirwa handa igwa wori ha horo wa mucemanio rari ha Safari Park ungithikiriria wega uteti wa aria marebanga mena yothe marenda gitiri no urore woni atiriri Maina he murengo umwe andu marathi ugathi wathi mena ya Nyanza na mena yo ya na ku Rift Valley gucoka uguo na kuri na kuu ndurerwo wikia makinini ume kiama giaku uke uingire kiama giki kinene ungithi uthikiririe uraiguire muta okotho bado akirwo ni makurutithania wira na murengo muna ario kiama-ini giake no murengo ucio woka mauti Kenya ri ukaigwa tukirwo atiriri ati ehe no nginya mume ciama-ini ici ingi nini ati ni cia ukabira ukaigwa ciama citu cikihurwo na njira nene muno no wiyuria atiriri mweno mundu uraigwa uguo tondu ni mundu umwe ri mwena uria ni arauga nigetha tuhote kuhura kiama kina kiria gitagwo anga ODM gikoragwo mwena ucio ri haha ni tugwitikiria twama tutu tunini turuta wira natuo gitumi kia uhingo uyu wa kinya mauti Kenya wira nda mauti Kenya munini ciama cianyu ici nini ri ni uriku ungiririkana wega muno bwana Maina ri 2013 thirikari ino kiumbwo ne kiambiriria ri ino ikuo riu ri kwari na kiama gia TNA na ni kwari na kiama kia URP na ni mari ndairiko cia onora matongorie thirikari miaka ya mbere 5 na gutiari ngo iria ciikuo ta iria ciikuo muthi uyu ni tondu o mundu ni uyu raingirie thirikari-ini riria ciama icio TNA na URP cia ninio makiingira kiama kimwe ri tuturite miaka 5 ya ngui turenda kuuga uu andu ni metikire gutarwo tondu muthuri augaga asiyesikia la mkuu mwisho huvunjika guu tungirea guthikiriria aria maturite uteti-ini ri Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũmbunge witũ na Ngai amũrathime mũno ri aturite uteti-ini makiria ma miaka 30 na ndi aramwira andu aitu no coro arahuha ati mumenye gaka gacira twagera ni tukaugira bumbere na kwera gutire wirira agikua no akiiga thi tungiaga kwirora wega uguo tuyo ndi ateti acio magwitwa Mathakarũa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ andu aria maturite uteti-ini miaka yothe tuthie tweturanire handu hamwe kiama-ini kimwe ri na mwena uria wa bururi ndaigwa cia mani ni ira karibisho ri mwena uyu ngitira karibisho ri ithui andu aria magakorwo ati ndungikara metha-ini warie tondu uri ukagira metha-ini kwaria thirikari ndigakorwo kuo miaka ya mbere ukerwo we no arugamio wira we no atigithio wira waku we ni weka muno no tungienda kugia thauti itu ri tungiyuria atiriri muteti tocio witagwo Baba ri kuma ri athondekire kiama giake miaka yothe ri 1997 Baba ni ari thirikari-ini ya Moi na ni ari na gituiko giake kuo na ninire kiama gietagwo Tinga na NDP akiingira thirikari-ini ya KANU twoka tu Baba ni mari na Kibaki thirikari-ini uyo woka 2007 Baba no waingiririe thirikari-ini woka 2013 Baba no arari thirikari-ini woka thaa ici ari o thirikari-ini no aingagira na kiama giake na ndaninaga kiama giake ngera andu aitu ni twina ma ciama ici ciothe ciambagirio o kiama ni kiri kwao ni kuri kuria kiumite angikorwo kwina kiama ritu kia mwena witu wa Mount Kenya ri ni twitikire gigatu twara metha-ini nigetha tukahota kuria atiriri gitu ni kiriku na tadi kwa gwitå pia no ndirahoya gite na ndirarugama na kiama gia TSP na hau ndihithaga na ndiroria muikari wothe wa mwena ucio rekei turugame na kiama gia TSP tondu iyo ndio bathi turega twa Nairobi iyo ndio igatuma tukinye metha-ini ya kuria kiria gigito kia Laikipia kana kia Mount Kenya niki ni tondu ngithikiriria muthi uri Wetangula akoragwo hau State House ria micemanio gwitanwo na kiama giake kia mbunge 12 ungithikiriria mundu gwitwo chap Mutua ni etagwo State House na agathia gaikara thi mucemanio-ini riria gugucirwo cia ciama ni tondu ena kiama giake kana cia bururi ungithikiriria cia gia mundu ta Musalia Mudavadi aria mbunge 10 tu na no etagwo metha-ini koguo ndiroria andu aitu atiriri rekei mundu ndakahenio
atharie nyũmba ĩrĩa yake atĩ agaikare ene ĩrĩa nene njake ya mahiga nĩ tondũ kũu nĩkuo tũgatũra kũrĩrĩra no ngora maroiga ciama ici tikĩingĩhira mũno rĩu tũkũrora kĩrĩkũ nĩ tondũ rĩu na Mount Kenya nĩ kĩnyitĩte thing'a na gũkĩrĩ na narrative ĩratwarithio na mbere ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ ciama ici gwatuĩka ciama ciana gũkũ mũciĩ-inĩ cia gũkabira ndiũ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ rĩtana rĩu na kũrĩa kĩoneka tarĩ mwena ũmwe ũrahũrwo kana tarĩ mwena ũmwe ũrahũra arĩa marauga ũguo ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ rĩu kwĩna ciama registered 72 na kũrĩ cietereire kũrĩgĩstwo ciama ta 30 harĩ ciama icio ciothe nuthu yacio i mwena ũyũ witũ wa kĩrĩma niĩ korwo nĩ ningĩũrio Kenya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ciama 3 kana 4 nĩgetha tũgatigaga kũrora kĩama na nũ ũrĩ kuo tũkarora kĩama na gatiba yakĩo policies na vision ya kĩama no mũthĩ tũroraga no ũratongoria na nĩkĩo ronire Jubilee ĩgĩthira tondũ ithuĩ twathuraga Uhuru wa Kenyatta tũtiathuraga Jubilee rĩu Uhuru athiĩ kũrĩa arakara rĩngĩ nĩ andũ agĩbuta andũ eka maũndũ rĩu ningĩ andũ makauma othe magathi kĩama kĩngĩ ũngĩririkana kuma rĩrĩa twagĩire ciama nyingĩ Central Kenya tũtirĩ twathura ciama igĩrĩ kĩama kĩmwe maita merĩ rĩa mbere twathurire Fodasiri na kuo mwena wa Nyĩrĩ na Embu na Meru igĩthura DP Fodasiri ĩgĩthira kĩũba kĩagĩũka kũrũgama arũgamire na NARC akĩrũgama rĩa kerĩ agĩthiĩ PNU Uhuru arũgamire rĩa mbere na TNA akĩrũgama gĩa kerĩ nĩ Jubilee rĩu ningĩ tũrorete rĩu tũgũtũra ũguo na tũngĩenda gũkũra tũngĩenda gũkũria wĩyathi wa ciama tũngĩenda dream ĩrĩa matiba marĩ nayo rĩrĩa mahũranagĩra multi party ti o mũndũ Mwangi wa Kĩonjo rĩa twĩtaga tũgui kagui kaihĩta to mũndũ agoka na kagui gake korwo no tũgĩe na kĩama kĩmwe gĩa Central Kenya rĩu hĩndĩ ĩyo no tũkorwo tũkĩaria no nginya ũmũthĩ Mwangi wa Kĩonjo ena gĩake Moses Kuria ena gĩake Mathakaru ena gĩake korwo ta rĩu marakirire maratwĩra nĩ manina ciama ciao mena kĩmwe no tuge marĩ ũndũ mararia no rĩu gũtirĩ hĩndĩ maratũrehe hamwe no maraikara matũgayũkanĩtie thengio tũgũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mahinda ũteti ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũteti tũgũthiĩ na mbere na gũkũmũrĩka na njĩra ya ũkuhĩ mũno makĩria nĩ tondũ nĩ kũgacĩraga gũtwerekeria kana gũtuonia kũrĩa tũgũthiĩ na nĩ tondũ rĩngĩ wa mahinda no ngũhe ndagĩka ta 2 na nĩgetha ũkorwo ũkĩra andũ a Laikipia nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ũigue no wende gĩtĩ kĩu na ũraigua ũngĩkĩruta wĩra wega atĩa gũkĩra ũrĩa wĩkuo thaa ici nwamenya kwĩ mũndũ ũkĩmenagĩrĩria macĩtagwo mĩrura nĩgetha iregwo nĩ akamarie ndiũĩ kana nĩkĩo mũruru thengi mũno mwana Maina ndenda kuga o toguo igua ndauga haha na njokere nĩgetha hĩndĩ ya constituencies kana matũra ma mbunge magayagwo ithuĩ twatũraga Laikipia East mwena ũyũ wa Nanyuki tukirutwo gicunjĩ kĩmwe Laikipia East tũgĩtwarwo Laikipia North na andũ arĩa Olmora matũra mau twĩtaga ma Olmora no nĩ Gĩthima ũndũ gwĩtwo Mbĩnjore andũ acio makirutwo Laikipia West magĩcokio Laikipia North tũkĩũmba itũra rĩtagwo Laikipia North handũ-inĩ ha mĩaka 10 o ũguo waigua mũtongoria ũyũ wauga nĩ tũhetwo mirioni 137 1.37 billion nĩ kũrĩ mbeca ciĩtagwo Uwezo Fund nĩ kũrĩ mbeca ciĩtagwo Youth Fund nĩ kũrĩ mbeca icio ciĩtagwo cia mabarabara nĩ kũrĩ positions kana mawĩra maheanagwo na mahĩtũkagĩra o wabici ya mũmbunge maundagie ma borithi maundagie ma jeshi nĩ ndamakire mũndũ ũndũ ũhoro ũcio nĩ ũrarĩtio hau nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri ũguo kwĩrĩte ngĩcokia kĩũria kĩu wanjũria atĩrĩrĩ atĩ ngũrani nĩ kĩ ya Maina wa mũnene na hihi wathani ũrĩa ũrĩ kuo ndenda kuga wathani ũrĩa tũkoretwo naguo Laikipia North ũkoretwo wĩ wathani wa ũkabira wa kũrorwo o mwena ũmwe tu atĩ ũtangĩkorwo umĩte matũra mana twĩtaga ma Kĩmanjũ na Ndondori gũtirĩ kawega kana kaũndũ ũngĩrahĩra
ka wabici itũ ya mũmbunge niĩ ndĩ Maina wa Mũnene ndikoragwo na ũkabira tondũ 2017 rĩrĩa ndathire kũhoya kura niĩ ndarĩ na mũrandi wakwa wa hama na nginya mũthio nĩ ũrĩ kuona nĩ njũĩ korwo ndĩ na mathirĩ mao ma hama na no ngũmũrehera hama cia nyũ ndĩramũririkana na nĩ njũĩ thirĩ ũcio nĩ witũ na inyuĩ ndenda kuga ndathire matũra mothe kuma Ndondo mũico ngĩthiĩ gwa Pokot mũico ngĩthiĩ gwitũ mwena wa Ormoran ngĩthiĩ kũrĩa Miamonja guothe na kũrĩa kũngĩ na ndaheanire hama constituency ngima tondũ Maina okĩte na ũtongoria ũtarĩ wa ũkabira ũtongoria tũkĩte naguo nĩ wa kũhakikisha o mũndũ kĩndũ kĩrĩa gĩgĩake nĩ kĩamũkinyĩra ciana citũ ithome na basarĩ tondũ basarĩ nĩ iheanagwo cia makĩria ma mirioni 30 o mwaka no ũgĩthomithĩrio mwana na mbeca cia basarĩ no nginya ũkorwo warĩ mũrengo wa mũteti ũrĩa wĩ wabici no nginya ũkorwo we nĩwe mwĩkagĩra campaign nĩgetha ũheo mbeca cia basarĩ no ũheagwo ciringi 1000 tu nĩ ũndũ wa waragania ũrĩa wagĩte ndenda kũhoya andũ aitũ hei kĩmera kĩa mĩaka 5 kuma 2022 nginya 2027 muone ũtongoria ũrĩa Maina wa Mũnene akũrehe njuge wakwa nĩ ngũrani nĩ tondũ nĩ mũkũririkana mũthenya twarũgamĩte harĩa Ngenia president wa bũrũri ũyũ nĩ okire Uhuru Muigai wa Kenyatta na akĩnjigĩra guoko na akĩmwĩra atĩ mwĩtĩkĩre oke ahe wĩra Nairobi nĩgetha tũhe mũndimia ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩtĩ na nĩ mũĩ inyuothe andũ aitũ nĩ ndaugire aca na akiuga nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ manake aitũ arĩa matũraga matarĩ na ũndũ mangĩĩkĩra manake aitũ arĩa matonaga kawĩra kau kamwe Maina wa Mũnene araheo nĩgetha athiĩ Nairobi agaikare wega ndakũruta na ndagũkoya agũikara o akĩmũtetagĩra anake aitũ nĩgetha indo citũ iria igayagĩrwo mbunge rĩrĩa cikamũkinyĩra no rĩo ngoro ya Maina wa Mũnene ĩkanoga ndiracokia ngatho mũno na njuge ndageithia mũno andũ agwitũ kũrĩa itũra rĩa Mũramati na ciari akwa Mwangi wa Gathondu geithĩke mũno Ithaka na arĩa angĩ na Jason nĩ ndĩramenya ndĩroka na nĩtũkwenderea gũcira na indo citũ no tũkwenderea gũtetera na mawĩra maitũ na rĩa mũico no igatũkinyĩra Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega thank you kama wagicomo atĩ Roysambu nĩ kĩ wonete Roysambu nĩ kwega na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ maririkane kuma rĩrĩa twagithire gĩthurano 2017 twarĩ andũ 18 arĩa twarũgamĩte no mũndũ ũrĩa watigirwo ground no wa Gĩcomo nĩwe ũrũgamĩte na Roysambu hĩndĩ ya corona nĩwe wagũrire nĩ ngĩkwĩra Maina wa Kĩhumo ndaheanire mĩtũngi ya gũsanitize na mathabuni nginya ngĩigĩrĩrwo gũkĩgĩa na ruma atĩ ndĩ na corona ngĩcamba rĩu ningĩ ndatwara thabuni ngona andũ marora ndiramenya nĩkĩ kumbe merirwo ndĩ na corona rĩu tondũ no niĩ ndatigirwo ground ngĩheaga andũ aitũ irio airĩtu arĩa marutaga wĩra wa irabu nĩ ciahingĩtwo makahũta makahingĩrwo manyũmba tũkĩmateithia mũno no rĩu ningĩ arĩa matokaga arĩa mathire nginya mũmbunge witũ rĩu nĩ mambĩrĩirie gũcoka IBC ĩraugire watho ĩrĩa ĩraheanĩte wa proposal ĩrĩa ĩraheanĩte parliament ya gũcab spending ya hĩndĩ ya ithurano Nairobi tũrerĩtwo no tũhũthĩre mirioni 70 constituency ya Nairobi ũgĩetha gĩtĩ ngakĩra andũ aitũ mamenyerere angĩkorwo mũmbunge aheagwo 700,000 ona ciuge nĩ mirioni 1 mwaka ũmwe nĩ mirioni 12 mĩaka 5 nĩ mirioni 60 mũndũ ekũhũthĩra mirioni 70 agacokeria kũ githĩ ti gũkĩonania wetĩkĩra kũheo mbeca hĩndĩ ĩno ya campaign mũndũ ũcio ndũkanamũrie maendeleo tondũ mbeca cia CDF nĩwe ũgathiĩ kũrĩa o ta ici tũtonaga onacio hĩndĩ ĩyo ndũgaciona koguo mũkĩmenye mwara mbeca cia siasa na inyuĩ mũtikanorie maendeleo na andũ aya megũka rĩu tondũ kwĩna ithurano gĩthurano gĩathira magacoka more okorwo rĩu nĩ mũndũ ũrĩa wĩkuo augaga nĩ basarĩ aheanaga gwitũ kũheanagwo ciringi mirioni 5 mwaka ũngĩtara tamu 3 harĩ mwaka nĩ kuonania andũ gwitũ makĩheagwo 1,600 o tamu rĩu nĩ mũkĩmenye atĩ ona wa Gĩcomo athurwo nĩ akaheana basarĩ ithuona nĩ tũgetha njĩra ĩrĩa ingĩkinya 10,000 o mũciari tondũ kũrĩ ciana iheagwo 5,000 agacoka akaingatwo agaikara mũciĩ nginya rĩrĩa mwaka ũcio ũngĩ basarĩ kaheanwo ĩngĩ koguo ciana nĩ ciumĩte mũno thukuru na nĩ ndĩramakire mũno ngĩigua minister wa gĩthomo akiuga kwĩna andũ ciana 26,000 matanahota gũthiĩ thukuru marethagwo mekũ tondũ thirikari nĩ yaranĩire 100% transition andũ acio aingĩ megũkũ Nairobi tondũ Nairobi gwĩ thĩna mũingĩ mũno nĩ makĩhe gĩtĩ kĩu mĩaka 5 tu niona ndirenda mĩingĩ ndĩmarutĩre wĩra ciana ithome
na andå makorwo makĩhota kũigĩrĩra ngima metha igũrũ. Thengiũ mũno makĩria no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira nĩ kĩũndũ twakĩamba mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira makĩria nĩgetha mwaro ũyũ ũnengererie kairĩtu gegwĩtwo Non-Cease mwaro wa Ng'ethe nĩgetha nake akorwo agĩgũtũtereva thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũrĩa cia kĩroho nĩ tondũ rĩu no akĩigua nĩ twaria cio teti mũno ndika teti nĩ mwĩrĩ Non-Cease agĩkĩingĩra na nĩgetha akorwo agĩgĩtũtwarithia mena Apostle Peter Wainaina na nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkithio mwena ũcio ũngĩ kwa ihinda rĩrĩ agĩũkaroka na mbeca 150 na no wega angĩkũririkanio ũrĩa ũgwĩka nĩ 570 31 akaunti nĩ mareke kiugo pata tũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra 150 thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 570 31 akaunti nĩ mareke kiugo pata ũtũme ciringi 100 nawe wĩhotanĩre 150 kahinda gatakĩrĩ coho. Non-Cease nĩwe ndatigĩrĩra mwaro na nĩwe wĩna mbeca icio tũikĩrie tũkũnjũre mũkwa nake Non-Cease akorwo akĩoerera mwaro. God, the shaman. Thank you.